Lai Furoli. Lai. Lai Nyoba. Lai. Lai Kirinyaga. Lai. Amaretwa ori ge ngora wa juguna. Na tuli haha nige kuhegania. Tarulili. Odu netuonete ati. Ni adu wengi muno marerorera video citu. Atugacokeria adu acio the mashabiki tuothe. Athuri, atumia, anake na iretu. Tuli akenu muno. Todu ni mwiro leire the ngima. Adu marerorera kuma Qatar. Akerorera kuma Australia. Akerorera kuma America. Makerorera kuma Europe. Na makerorera kuma Kenya. Uguo tuli adu akenu muno. Na nitukenete muno ni kuigua na ni muraturia ciuria kana ni mura respond muka comment na ira tukenia muno na ira tugaka akere ciuria ciukite sigana ona egugeria kwanza ucokia tondu andu ni marenda kumenya kiama giki gitu ri giki gia bururi kia ruriri ri ni kiama kia muthemba uriku kiama giki gitu ni gia kurehe ruriri hamwe ya kuiga thayo ya kuhegania na ya kuira nginya atongoria aria me Kenya uria andu aria me jamareciria na uria yuthi itwereciria aria e Kenya e mwana wa kahi kana e mwana wa kaithitu he kiuria kiuritio gikorio mwira profile watia tondu kwa noka ciama ingi cirei ta ciama cia ruriri ciama cira ciarehe violence ciama cirarehe wagi wa thayu kuraga andu gucinira andu big pocket guikara stage ithuĩ tũtirĩ cia a kĩama kĩu kĩama gitũ nĩ kĩama gĩa thayũ gĩa kũhĩgania na gĩa kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa gĩkũyũ na Kenya itũ na kwendia Kenya nja ya bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩgwete kĩama kĩũria kĩngĩ kĩũrĩtio mũno nĩ andũ nĩ kũũrio nĩkĩ tũgeithanagia thai thai rĩtwa thai nĩ ngũmũ explainĩra thai nĩ kuga thayũ kana nĩ ta ngeithi ta ũrĩa ithamu rĩtĩgeithanagia salamu aleikum ta ũrĩa akristiano mageithanagia makeraga bwana asifue sana akristiano akathoreki makaiga uhoro wa yesu uroka na isiraeli rikaiga shalom noguo turikagia tukirikia ningi tugaga thayu ringi kuhinga tondu no mahoya na ni ngeithi uguo niguo ngwenda kumwira na ningĩ nĩ ngwenda twarie ũhoro wĩgiĩ yuthi na nĩho tũkũũria ithe wa ngina agĩthondeka kabineti aconcide yuthi atĩ kabineti ĩ wiki ona parastato iria ciĩkuo na tũtuĩ ya kũheo athuri akũrũ na atumia akũrũ atheri atĩ parastato no cithithirio atĩ bondi fulani no ĩtongoririo nĩ mũthuri mũkũrũ kana nĩ atumia akũrũ kwĩna anake matheruta wĩra ũcio ũguo nĩ tũkũũria ithe wa ngina mũthuri mũgathe tiwe president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo agĩciria ũhoro wa yuthi tondũ yuthi ti hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ yuthi ndĩthomaga yuthi nĩ yathomire tũraigua kĩeha mũno ta rĩu he kaũndũ ndĩronire TV-inĩ ya Kenya mwanake wa Nyĩrĩ wĩna rasta ahandĩte mĩmera yake na akahanda nginya bangi mũgũnda ũhoro ũcio andũ nĩ marathekirio nĩguo mũno no niĩ ndĩraciria thara nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ mwanake ũcio araigire nĩ irio iria ahũthagĩra nĩ ahũthagĩra mbembe nĩ ahũthagĩra kĩrĩa na nĩ ahũthagĩra bangi nĩkĩ arahũthĩra bangi nĩkĩ ndawa cia kũrebia iria tũrageria gũ criticize na wamũigua agĩkwo interview nĩ borithi nĩ mwanake mũgĩ mũno tũkoria ithe wa ngina tondũ nĩwe president witũ na nĩ tũrakĩmũthurire ena magavana aingĩ aria na magavana methere yuthi ta acio wĩra ta rĩu ũcio ronire athomire Egerton University nĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa ngirigaca no mathiĩ mokanie andũ ta acio ũguo mathiĩ makariformwo makaheo wĩra handũ ha kũrie bangirĩ ndathio nĩ andũ kũhanda na ũrĩa bataraitha ĩhũthagĩrwo na gũthima tĩri nĩguo tũgĩe na production tũ utilize yuthi ĩyo na njĩra ĩrĩa tondũ energy ĩyo menayo nĩ nyingĩ mũno
but it is wasted egateo jo hine tonyu ino afagi na dawe gizia kurevia uguo niguo ndomeri yakwa yumani ni umuthe yuma muthembo cio na riu muthuri uri ukwerera muthuri uwe mwana wa guko kwa komodo etago ida wa mwirani karibu ngaka muno moro ajugona dai bururi wito dai jo baito dai kirenyaga dai togo maigwa leto lekwa nigithukwa muhirani na mbere ni guthathaiya mwene nyaga ni undu wa mahinda mega atuhete na hwaini mwega wa thayu nigetha tugiuka twi bururi wa kirenyaga kuma kuria Ngong Hills nginya kuria Gabatura nenga ithi turamugaithia kuma county 48 na tukamwira muigwe tunyitanĩire na inyuĩ mũno makĩria na nĩ tũmwendete mũno na nĩtũmwĩciragia mũno na nĩkĩo tũrendera bũrũri witũ thayũ na mũno makĩria rũrĩrĩ rwitũ na kauntĩ icio ciothe iria gũkiuma Kajiado nginya gũthiĩ kũrĩa kauntĩ ya Isiolo tondũ nĩkuo bũrũri wa Gĩkũyũ ũkoragwo ũkinyĩte. Rĩu twenda gĩkeno mũno na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ warĩa mũtũnyitĩte mbaru na tũkamũcokerio ngatho rĩngĩ na mũno makĩria nĩ tuonete ona cio request ingĩ na tũkaheo feedback kũrĩ andũ aingĩ mũno matwĩrĩte ũhoro wa mwana wa kahĩĩ atĩ ũhoro ũcio tũrahutirie nĩ twagĩirwo gũthiĩ na mbere kwarĩrĩria na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩguo ũhutahutio hanini tondũ wa mahinda marĩa twĩnamo na njuge atĩrĩrĩ mwana wa kahĩĩ o ta ũrĩa twagwetete last time rĩ nĩ ahinyĩrĩirio mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ. Mwana wa kahĩĩ nĩ erigĩtwo nĩ weũ na kĩhumo kĩmwe kĩa maũndũ maya maroka rĩ nĩ mamwona ma mwana wa kahĩĩ gũkorwo agĩka ũguo ona thĩinĩ wa ndini ici ciarehirwo thĩinĩ wa Afrika igĩũka ndini ng'eni onacio hamwe nĩ ipurĩte pati ya kũhinyĩrĩria mwana wa kahĩĩ. Na ahinyĩrĩirio na njĩra ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ndagweta ũhoro wa ndini? Hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ arehire ndini gwitũ ti ndini ya kũhunjia o Jesu Kristo tu arehire, arehire nginya kacha yake ya ũthũngũ. Na nĩho andũ aitũ twĩ rũrĩrĩ nĩ twagĩirwo kwanjia gwĩciria kerĩ atĩ ũtamaduni wa mũthũngũ ndũrĩ na ũndũ ũkonainie na Jesu na hanini ona hanini. Jesu arĩ Mũyahudi na Jesu akĩũka kũhunjia Afrika nĩ missionaries maokire makĩrehe tradition na makĩrehe culture ciao na nĩkĩo ũrona mũndũ mũirũ nginya ona ũmũthĩ ũyũ atũũrage confused tondũ rĩmwe arathiĩ kũhana ta enda gũkobia ũthũngũ na nĩ ũthũngũ ũrĩa atarahota. Rĩu nĩkĩo tũikaraga rĩmwe tũtirĩ nyama-inĩ na tũtirĩ rũa-inĩ ũrĩa mũgĩkũyũ aigaga tondũ tũrenda gwĩtua atĩ twĩ civilized na kuga civilization nĩ tũgetua atĩ gũkobia mĩtugo ya thũngũ rĩ atĩ nĩguo rĩu ũguo nĩguo tũroneka atĩ nĩguo tũrĩ andũ arĩa akinyanĩru. Ona ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ ũiguaga makiuga atĩ ona ũkaigua makeneire atĩ rĩngĩ ciana ciao itingĩhota kwaria rũthiomi rũu tũraria mũndũ akona tarĩ privilege na andũ aitũ ĩyo ti privilege. Mũthũngũ abundithagia mwana wake kacha yake ona ithuĩ ta rĩu tũgĩkũ mabũrũri-inĩ ma thũngũ tũkaga ona tuoka tũrĩ agima twambaga gũtwarwo miciamu ciao tũkaindoktrinĩtwo na history yao noguo nĩguo twagĩirwo gwĩka rũrĩrĩ-inĩ rwitũ. Rĩu kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩama kĩa ma na ndĩ wakĩo rĩ nĩkĩo custodian ya gũthomithia mĩtugo itũ na kĩama kĩama nĩ ngũikara ngĩmũcarĩnjaga rĩngĩ tondũ ũhoro wa mwana wa kahĩĩ gũkorwo mũhinyĩrĩrĩku kĩama kĩama na ndĩ ũmwe wakĩo hau ona ithuĩ nĩho he andũ tũtete makinya tondũ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩonia mwana wa kahĩĩ na kũmũrũnga na njĩra njega na nĩgetha agakinya na makinya mega. Na nĩkĩo tũronire wa kĩama kĩama hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ tuonire atumia maorganizĩte delegation na no wega magĩthiĩ kũgeithia mũnene wa bũrũri hĩndĩ yarĩ hatĩka-inĩ makamũmĩrĩria. Unfortunately ithuĩ kĩama gitũ tũtiathire kũmĩrĩria mũnene na no njũrie kĩama kĩama thuruma chairman yakĩo a mĩaka yothe tofauti kono magĩe na national delegation ya gũchat the way forward tondũ kĩama kĩama reke tũtigagĩrwo kũrĩa mbũri tu reke ona tumĩre nja na nĩgetha tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgo wake rĩ wako kũrĩa arĩa kũheana kĩrĩra maheane kĩrĩra na wako kũrĩa gũthiĩ me activist ya mũstari wa mbere ta niĩ ndĩ wa mũstari wa mbere mũtũrilis nĩgetha tũhote ona ithuĩ kũhunjia ndũmĩrĩri na nĩgetha tũthiũrũrũke bũrũri witũ wothe kuma Kajiado nginya kũrĩa Isiolo
twanjirire na kou mbere tondu wega uma na mucii riu ha mwana wa kahi haria hinyirikeire ri ni tondu muthuri nake ni aremetwo ni gutake responsibility yake wega muno muciini na riu mwana gatuika wa kahi atigeirwo mamu wao nwe matindanagia nake riu agakobio mitugo oya utumia kana ya uiretu egacoka ni mwana gwi kindu kingigitagwo feminism na feminism ni nyamu ikoragwo ithondeketwo ni muthungu ya kuhinyiriria a male child na feminism ejitetwo na njira njuru ni nyamu very extreme na no ithukie ni hagurani ruriri na nikirona ruriri rwito ndagikaini ino nikirona kwina thina maingi muno miciini wetueka ati mundu akiuga rights ciake kana rights ciake na no wega gutire mundu tagaino kwena rights ciake no riri ithuire ta muhiriga wa gikuyu ri system itu ri ihana atia tondu system itu ikoragwo injega muno ti ya kuhinyiriria mutumia ti ya kuhinyiriria ciana in fact ona system itu ni ya gutuma mutumia tuike glorified na nikio atuingira nginyo na ciama ici tukoragwo nigetha muthuri othe akabundithio ati mutumia treatagwo na mutumia handuragwo na ciana ihanduragwo guo nake muthuri atuika muthuri nake mutumia ake atuikaga nyakinywa nake nyakinywa ni waguthondeka mucii akamarata kuramata mucii na nigetha gwaikara kwina thayu riu ugu ithui thayu tondu noguo naguo turahunjia niguo tukwenda na topic ino tondu ni nene muno no tumioerera muthenya ungi na nigetha tumitwarithie na riu ndikwenda ona ni kumuiga muno nigetha he muthuri ungi ugwitwo wa buru wa munge nafasi na nigetha nake atwarithie hau hangi ithe wa munge thank you muno githuku wa muirani ndake na muno thai nyumba thai thai rurire thai thai kirinyaga thai nie ngwenda gucokera uria njugaga ithui tuti kuhua hua na ithui rurire rwitu no nginya rurugame timamu ithui uguo niguo turenda rurire rwitu rukorwo ruhuana undu uria ngwambiriria naguo ni ati mumenye hingo ciothe ithui gikuyu mugikuyu ndari ahoya ngai wa muhianano mugikuyu aturite ahoyete ngai wa kirinyaga tutire twahoya ng'ombe tutire twahoya kahiga tutire twahoya ndia tianga muti ithui tutuire tuhoyaga ruriri rwitu ruhoyaga ngai wa kirinyaga na ithui tutire twahoya ngai wa muhianano na ithui no ukorwo ni ithui the real Jews tigai uguo andu meciragia ati Jew ni muyahudi ucio ii kuria Israel ucio ni ahoyaga thanamu ucio ndahiana ta ithui twahoyaga ngai ucio ni ahoyaga ng'ombe riria Moses athire Mount Sinai kugira 10 commandments okire thi agikora andu ake makihoya thanamu mugikuyu ndari eka uguo Christmas ino tureta Christmas tathii muthome ibuku ria Jeremiah namba 10 thiai umuthi muhingure Jeremiah chapter 10 muone kweli Christmas ino turahoya ti ati ni Jesu nikoragwo iri mundu wetagwo Nimrod kuria Itali wari ta shaitani na twiri to tutigati ni miti turehe twikire present nyumba ndu ithui gikuyu twahuyanirie ati andu agucokaga hingo ciothe ati no nginya tubuatirire kanja iria ingi tukiriganirwo ni kanja itu ya mugikuyu noguo niguo ithui haha turi athuria turenda kurehe mutaratara ucio tucokie gwitu gikuyu-ini kuhiane uria kwari na twina tukorwo turi andu twikinyire ta riu gwitu mucii ri ni wonaga jaruo no mathi manyitane handu na gutiri mundu ukwaria ikamba no rithire nyitane handu na gutiri mundu ukwaria baruhia no mathi manyitane handu na gutiri mundu ukwaria no nyingiriria mugiko maritwika ni manyitana handu katutu weigua ruriri na andu riri ingi ciothe cianjia kuga hi gikuyu ni kiracemania gikuyu ni kiracemania gikuyu ni kiracemania ni tondu ithui ni twendire guikara thaa ciothe twi politically correct ati no nginya twi incorporate na culture ciene no nginya tuthi tunyite culture ciene cituike citu umuthi uyu he mugikuyu mama aranyita muthuri uri ungi wina nderu akamutua muka ni makana tima kuri mundu mugikuyu muthi uyu ni uria tukobetie culture ciene arahikia mundu rumi uri ungi na tondu ni ithui hirige ni gutheka muratheka niĩ nĩ nguga ona njũkĩrie rũrĩrĩ rwitũ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũguo mũratũrora
ugo muratu nyita balum uganda kuiguria turauga ithu ni turakena muno turi gukurwa tukona atiriri no ginya tucokie rurini rwitu hari arwagirire to ni tona ringi ni kuraga kiria ki ni kuraga utongorio cio hari muci na riu ne gwenda kuria ithe wa gina dari arani mkabineti yake na ni tureciria ni tukwenda kumwira ndu umwe kuringana ithu twi county 48 representation ni to ya ndu anini youth ni agite tarugo ko memba sima ya mo the meguku utire handu tuonaga ati hena handu culture ya mugikuyu kana ya Kenyans mathia handu makanyitwa makanyitana makoretwo higo cio the me isolitaga ma ofisini gutire ndu wa makenya mekaga na ningwenda kurehe muno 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 ndirenda kwari uhoro wa Kenya zari ame na kuria warafu ine Saudi Arabia Qatar Lebanon those Kenyans are suffering those Kenyans ne marahuruo magacokio gwito makwite na tutirona mugiko ndu thirikari itu direkondu na kuhuthirwo uru tutirona mugiko no nginya hakoro na mutaratara turamenya acio ndu wa Kenya mathiiku mathi family riku adwa sio mara mwaka na mena police report maronekani criminals yes. Adwa itone mara henio go atweka imwiretu athie kwara huthirwo ta sex slave kuria ngi mara athie kugo atweka arasavu ruri rugi marwa nyobe no mafudu na agatunywa passport niko mudu athie agatunywa passport ati ndungi ino kare yorenda ati ndungi thie kuri yorenda na thirikari itona kuginya kwina embassy taru kwe mwiretu anyeri ukomente thibitari ni gudro na Facebook die ka ni makani tene ahuri to akadampo ko she's in a comment nobody ginya embassy itugutiri ndireka that is very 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 bad na we see ya ngoko da youth representation ko adomagedi go question thirikari ya Saudi Arabia ndi ke twitigira juli wa adre ni oragirwo gwito higo ya moire ni moni ri ori agiku ki ki juli wa ndori agi tutwarire henya moni ri agi tutwarire thirikari ya Kenya henya ginya mare hire Scotland ni ndu wa mundu mwe mo British go kwa Kenya ithwi andu itumana kwa Saudi Arabia na warafu ucio meguiko meko gwito maki enjoy na gutire mwarafu ura condemn what Arabs are doing to Kenyans and other Africans toto Kenyans mara safa kwina ma Nigeria kwina Uganda kwina andu maumite mafururi different ma Africa na turate suo ginyo muthu ni muramenya nyeuthi iredio ta mafuthu kuria Libya that should be a military intervention what is happening in Libya by the far by far todo mafururi ma Africa togo tunyitane to hore wa Arabu ucio kwanza kuona tikwao onacio me Egypt ku tikwao mokire makio ya pyramid situire to kitemetuaga niyo makire na tikwao umuthi umwe Arabu ahithaga Quran thutha wa mugongo niguo tutikamenye Quran ni itu all religions started with black people we are the leaders we are the people who started the religions all religions in this world Arabu akubeyo Arabu mugagari ne Bilal wa Korea Sudan ogaga ukai muthikiririe mundu rahujia jigwa akirifa kwa Muhammad mundu rahujia the old religion so it means Islam was there it was an old religion which we knew about timwarafu akagoga te gutuoni ati ha ati uithiramu ati ati ne yake aratwetigira tondu ithue we know about that religion before him we are a pagan kabeno madiru kagameta mugwaja yari na 365 stones icho mesio maho ya kama higa na ningodera da kumuchoki hariru rere ritoro wa gikuyu ithu tutika ho ho tu thiage tu ya biti oguo ati ithui we probably are the true Jews ko tukete kia rurere ritu mutika ho ho na hau ne hondere da kumuchokerera ithue turugame na tunyitane na tuendane na tuendea tumia ito na tuendea na keito Tarimo mothio ndiroririe hari topic twari nayo tukioria tumia mari ho tukimoria atiriri riria inywe mwari ya nini ri ni mungie ndire boyfriend ta cianicio cia tuhitia ni murarera anake acio murarera atumia ingi 90% maugire no tondu ni maramenya ona anake athiku ici matiana boyfriend ari amanyi na mama angiririe mari ya nini kugo ni kuonania agikorwo no matingie nda anake ta acio megutweka husbands ao anake acio matarendo nginya ni manyi na mama acio maramarera Megothi kunengera mwiretu ngithina we must empower those boys nikendekirio horo hau twina maundu maingi tungiaria ngwenda ukurikirie ngiuga thai nyumba itu thai thai ya kai thai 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 ya kai thai thai kiraru manyambo tigo ina wega nyumba
Kia romu radima, nyubayamu ubi. Dai. Dai.